Ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa ODM no ithiĩte na mbere gũtabanio kũrĩa ateti arĩa marĩ gatũ mahagũrĩtwo na kwaga kanya ga gũkahũrĩra iturwa ciao na kĩama kĩu. Mwena wa Malindi, mũmbunge wa ihinda rĩrĩ William Tengo rĩu nĩaheanĩte mũkana ithurano icio icokerwo na njĩra ya ũma na waragania, kwaga ũguo thamĩre kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũnyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Malindi Philip Charo. Mwena-inĩ wake Jumwa nĩaugĩte we nĩeharĩrĩirie gũtungata aikari a Malindi wona mamũhe kanya kau. Na mimi nataka niseme ya kwamba wana Malindi wameongea kwa niaba ya chama cha ODM, na pia nataka nimshukuru mwenzangu Mheshimiwa William Baraka Mtengo ambaye pia amekuwa akigombania kiti hichi ama alitafuta kupewa nafasi hii, lakini palipo na ushindani lazima mmoja awe ataibuka mshindi. Mtengo ũrĩa ũreganĩte na maumĩrĩra macio augĩte gĩthurano kĩu gĩtirarĩ na ũma na waraganu ta ũrĩa merĩtwo nĩ kĩama kĩu. Tunayakataa yale majibu yote kwa sababu ya processes na malpractice nyingi ambazo tuliziona, na tunasema hivi kama wana Malindi, uchaguzi urudiwe, na kama hautarudiwa tuelezwe kamili. ODM Secretariat watuambie ukweli ni nini kilichofanyika jana. Na kuo kaunti-inĩ ya Vihiga ateti na arũmĩrĩri ao nĩmokĩrĩire bodi ya ithurano ya kĩama kĩa ODM makiuga gũtirarĩ na mĩbango mĩkinyanĩru ya gũtabania ithurano icio. Wana ODM walikuwa wamejipanga leo Vihiga County kwenda kupiga kura za primaries, lakini imekuwa ni jambo la kushangaza ya kwamba wameamkia vituoni leo asubuhi kupata ya kwamba hakuna elections ama nominations. Mwena wa Matuga kaunti-inĩ ya Kwale maũndũ mekuhanaga o ta ũũ thutha wa ikia kura gwĩkinyia ceceni-inĩ cia gũikĩria kura no gũkora marĩtwa mao matarĩ mabuku-inĩ ma IBC kana ma kĩama kĩu. Majina, wacha majina ya wapigaji kura, hata majina ya wale wanaotaka viti kwengine majina yao hayako. Sio kwenye register tu, lakini hawako kabisa katika watu ambao wanatakana wapige kura. Kwa ihinda rĩrĩ ateti aingĩ a kĩama kĩa ODM arĩa marĩkĩtie kũhotwo nĩ marecũrania kana nĩ makahũranĩra iturwa icio matekũnyitwo mbaru nĩ kĩama o gĩothe. Ũmwe wao warĩ MP wa Funyula Paul Otuoma ũrĩa wanĩrĩire na kuga atĩ nĩ athamĩte kuma kĩama-inĩ kĩa ODM. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Misheni wa Mũngai.